Thengio muno Wambui wa Macharia undu umwe na mucoki na turakwamukira wega kuma gicigo kia umbunge kia Naivasha na imwe kwa imwe turike ndereti-ini ya muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wa mbeca iria andu moyaga kuhitukira ngombo no ta uria urona ndina muikari wa Naivasha haha na nitukunyitanira na muikari umwe atwambiririe ritwa riake na atwire hihi ngombo ici cioyagwo kana ngombo ici andu moyaga ri ni muonaga wega wacio kana andu ni mahotaga kuriha utwambiririe na maritwa maku na wi muikari waku. Kwa maritwa njitagwo Wainaina wa Gatheti ndi muikari wa Naivasha makiri ma miaka 25 na hau mbere ngoretwo tukioya roni kundu gutiganite ikundi-ini na maundu matiganite no kahinda gaka mwaka to mwe ni koretwo hinyirikite muno na magigaremererwo na ndina arata akwa aigana ona aingi ni gutaho matahitwo ona ingi micii igatuika ni kugwa ciana nyingi itirathie cukuru tondu muciari uyu ni oire mbeca kwi ngombo itiganite wakiuga ni ekota kuriha kwira rutaga wira ukiura na angi magabutwo mishara ikanyiha uguo ngombo cia rwa ni mahinyirika muno na nikio maroria thirikari kohota na hota kuguithia magoti. Ndi muikari wa Naivasha maroni maya mokite no kwa arata kwa aria nyonete aingi ao ni maratahwo interest iguru muno ta lately kwina my friend juzi aroyete roni no nderiro interest igana atia riu athiko fegi kuoya akairo interest ikoju na bia ekirirwo fegi ciroka negative ni undu wa roni rurioete uteithi muciari muci riu tha ici maisha make matire sawa no gutahwo aratahwo wira gutire interest iko very juu sana wanafaa mafati macokie the interest tondu ĩ iguru muno roni ici ni inatesa watu sana. Thengio muno Muriuki mwena wa Mbui twarie na muikari wa muthia na twire hihi weri umuthi twina ataramu kuria mwena wa studio hihi we wita muikari wa Naivasha kana mundu wa noya ngombo kana mundu ubangite kuoya ngombo ri ni maundu mariku hihi mungienda makoro makimurika? Kwa maretwa ni njitagwo John muikari wa Naivasha guana boda boda haloni hamukombo uyu ri twona magituhinyiria muno tondu rakora mukombo nginya magakuhe mukombo utangiguteithia ni mukombo ngiheo handu akombo uthi kwambiria biacara ba uthi kuria koguo tukona handu hau magatuhinyiria uru muno. Hihi we wanoya roni na hihi okorwo wanoya roni ruu rwa gutwarire atia na kana hihi wanona mundu oyete roni akaremererwo kuriha kana ageteithia? Ni ndimwe wa kuoya roni ndanoya maroni no ni nyona matindeithagia wakora nginya matuko mama kuriha ri ni mathirire utarahota kuriha tondu wa biacara iri thi muno. Ungienda ataramu a guthurima maroni kana aria mekiraga interest ungienda kumera atia? Ni ngita kumera ri aikona mata gututeithia ri ni matiyo tuya ciringi imwe aikomera tuteithike cingi mo ndenge tuteithia cingi mo ni kuria tukuria ni matuhe bia tukota kuonjorithia wakonta ngari kana kiria wira uria ungienda kuiga ri ukota kuiga na bia icio na ukahota kuona ni ukota kuriha ruri ru. Thengio muno Wambui wa Macharia mwena mucoki macio no mawoni ma muikari wa guku Naivasha kana gicigo-ini kia umbunge kia Naivasha kwa ihinda riri nyambe ndimucokerie mwaro niguo tuhote gutwarithia na mbere no kinyamukira kuma Naivasha guku ni kaunti ya Naikuru na nie njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.